wa Maithori atwaria moe ndamwirite muthenya wa harambee ni ugukinya ataugire tutikwenda kwirwo kindu kiuru no ifungo niguo nitweranite uguo nataugire tukahuthagira mahinda maitu wega mwathani agocwo tondu Ngai ni athuire ithimo koguo ndirenda kwira muheshimiwa witu I'm a nutritionist by profession and I'm kindly requesting you to employ me in I have been working at Canada before as a nutritionist, but I have been volunteering and we are not being paid, so we are working just volunteering, praise God. And now we have our Mheshimiwa. I would like to maybe give him my papers and go through them. Asante Mheshimiwa, no ndikugiaga ndeithĩria mũirĩtu na nĩngũkena ngeithia Mheshimiwa wega uciarĩwĩra rĩ mũrĩra igũrũ wega ũthima Ngai akĩrĩ wa kĩama atĩ nĩ akũrinũ maraneana maratathi hiĩ tana tũneana we maratathi atĩ mũkũrinũ arara mũndũ atĩreke Mheshimiwa atĩreke kũnengera my papers Motivole con il loro vero. Thank you. Dentro che ti io che ne. Thank you. Allora come una immaginare che pensa di si sdraiera. Na diretta tu sei na be, tu che na be no ya mo ya maite. Ya 0770 023 995. 0770 023 995 Kevin mo ya maite. Shika hapo uandike 17 023 995. Asante. Nilihamia kwenda magogona maingi huko tuli Rev Maina. Na aini amwe no mbele gucomoka. No ni ndamenya na mego twetera hanini. Mmoja tikiria atwaria othe moka thutha uyu. Watikwagerie. Adorothe moka thutha uyu. Areveka murata wakwa. Aria othe maikira thutha uyu. Rugamai na iguru. Ma agikoroma ona kora tuma na mpesa aborugame. Nyonia gwathika aboruga mbere haguri mahurira igoro wega ukaina ha ukaina tika kuhigwo ne kukwiro ngoka ukaina maina tudi mali mbere tudi oha tudi mali mbere muti mahurira rohero wega andu aya Ngai Karora aya othe ni aria moka thutha uyu itanamba guka hari ona ikuba ikara hau thutha uka kira andu othe ni moke aria othe moka thutha uyu ni ndio ni gwĩtĩtie mbeca piu ni ndio ni gwĩtĩtie mbeca piu ukai Getha mũkũrinũ. Gĩtũka itũ nĩkanjingĩte gĩkoi mwetu. No njagi. No handũngĩikia. Mwathani arogocwo. Kana gwakĩnjĩka wega mũno. Kana kũmandi na mũndakirwo free. Agĩcoka akĩmbara kũndũ kwega mũno. Ũkũragwo gĩthatha yakwa andũ menyaga kana nĩgũingire. Na tũhoro kwĩingĩrĩra nĩguo kũhiana. Nĩ mana ngirigĩrĩ tukakarangu. Ngakũnekĩrwo ciĩ. Nongini kana jabulia twana ni turagira ywe umiyuke mukugati ni kwetete shishio nozi ni wanasio ni shamu hesi ni wale sio nasi atu yeshi kana mata kwele shamu hesi mwa dukarute tatarora kule agai aruta kabira bishop ago gete ko yana girigiri nayo amujo reka yo amuzo karia au sio ige lewuli ndio kwikara to kina handa Nukuna ke bogine matini ni getha nayo kageria magego macio biu. Ona yamuka. Matini. Utigire rwana kira bishop paisa kirie ki akageria magego. Magego macio ni meru. Ni mai ke gato. Ruga no ora to ha kira ko ya ko. O to kire na handa.
Thank you. Oh, ya tukata ni mstari. Huyu nangeka muo. Askofu. Uno mwana na kanitha sio da wabindi sio da cia kuligongo ya kayole. Anaweza amani witu. Etago Bishop Paul Tuguna. Na unakana ni huyo kile tena. Na ni agwikara ngikara da guthii na ihinda. Tugathii tondu wathii rucio gutiri kwaranĩria. Agoka na bunjo uyu. Na ni atuhe ciringi ngiri ithano tumuhũrĩre rũhĩ rwega. Itakara mũnene wandĩkage mathaa ma gũka. Marĩa marĩ. Asante. Bwana asifiwe. Praise God. Bwana asifiwe. Nitamugeithia thĩinĩ wa tũrĩa Maithori mũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Pastor Isaac Gatia. Na no nĩ mũthigari wa Kenya ũkire kũnyitĩrĩra Rev Maina. Praise the living God. Ujagia kĩo kĩa Ngai, ujagĩria thigari. Ona mwakinya Pastor Rev Maina tũthio hana no karĩgĩria na ndaikara thĩ. Na nĩ mwendete. Nĩ ndungata ya Ngai tondũ maũndũ marĩa mothe augaga. Tumenya ndungata ya Ngai naki. Tumenya mũnabii wa Ngai naki. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa arathaga nĩ makinyaga. Ngemi kwĩ Ngai. Tukaigemi kwĩ Ngai. Nĩtuonete ndungata ya Ngai ũrĩa ekĩte maũndũ manene na ũrĩa arathĩire bũrũri ũyũ witũ na maũndũ ũrĩa mahanĩkĩte. Rĩu niĩ tondũ ndĩ mũthigari rĩ, Mwathani agocwo. Tondũ ndĩ mũthigari o mwewe thĩinĩ wa nyũmba ĩno rĩ, Mwathani agocwo. Mũtikangũithie. Nĩ mũkũngũithia andũ a Ngai. Rĩu kĩrĩa ndĩ nakĩo mbere gĩtangathĩtwo nĩ Karangũ, mũndũ ũkwenda kũnjikĩrĩria nĩ oke. Mũthigari wanyu ũrũgamĩte mbere yanyu. Mũndũ wanjikĩrĩria nĩ oke. Mũndũ wanjikĩrĩria nĩ oke. Mũrenda thigari cianyu. Praise God. Mũndũ wanjikĩrĩria. Oya goka goka. Aya, thank you. Aya, kinya. Mũndũ wanjikĩrĩria. Thank you. Praise God. Mũndũ wanjikĩrĩria ndamwona. Thank you. Mheshimiwa. Mũndũ ũngĩ kũnjikĩrĩria. Mũndũ wanjikĩrĩria. Aya, thank you, ma'am. Negeria icio. Nĩ mwana thigari ciahonokire. Nĩ mwana thigari ciahonokire. Praise God. Hallelujah. Hena ũngĩ watigara thutha. Aya. Ndĩracokia Ngai ngatho na ndĩraugire tondũ na nĩ hurunjagia njoke ndĩgaĩre kĩrathimo na gwaka kanitha wa Ngai na Ngai amwĩkĩre. Kana thake. Ukana thake na mũthigari akũhete. Ũngĩenda kũmenya harĩ ũndũ ugaga. Mũthigari akũhe. Na ti mũgwĩtia. Na mũndũ ũyũ wa Ngai ma na nĩ wona cibangĩtwo ũrĩa thigari ibandaga. Mũthigari ona angĩhonoka no oke. No mũthigari. No ũrĩa cibangĩtwo. Nĩ mũtikuona icio nĩ inya. Mũtimũhũrĩre rũhĩ rwega. Akũhũrĩrwo. Tamakane cia hinga. 9,000. Mũhũrĩre rũhĩ rwega. 9,000. God bless you. Thank you, Baba. Namba 5. Meha. Thank you. Oh, namba 5 thimũ-inĩ. Thank you. Hena kambuni ĩna. Ĩtagwo Zakiel Treatment Center. Ĩno nĩ thibitarĩ arĩa mathondekaga outpatient